Marĩ na gĩkeno na ndũhiũ haikari ha itũra rĩa Ngawa, Rachel Fondo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa manyitanĩire na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua kũrugũria ũnyui wa maĩ ma ndobori ya Ex-Ritif. Aikari magĩtarĩria makoretwo magĩthĩnĩka amu makoretwo makĩnyua maĩ ma ndemu iria maĩ macio makoragwo marĩ na gĩko na kũiga ũtũũro wao ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Tukauga nĩ wega nĩ tondũ wa maĩ maya. Maĩ maya nĩ magũtũteithia tondũ ũhoro-inĩ wa mĩnyuĩre ya maĩ tũrakoragwo na thĩna mũno, tũranyua maĩ ma ndemu. Tũgathiĩ tũkagũra ndawa ya gwĩkĩra maĩ mau, tũkarikia, warikia nĩ magĩtheraga mo, no nĩ makoragwo na mogwati moingĩ tondũ maĩ mau ona wanyua nĩ gũthũkia mathũkagia, ũkaigua rĩngĩ ndũrĩ na hinya mwĩrĩ. Na gũkũ tũtũrĩte tũnyua maĩ na bunda, ndemu ĩ haha. Na ndemu ici nĩ igĩrĩ mwena haha na haha na ciũraga tĩri. Mara twarĩ na tũthima harĩa, tũthima twataha maĩ ma cumbĩ, nĩho twatahaga. Ũcio nĩ thĩna ũmwe tũtũrĩte naguo gũkũ, no rĩu-rĩ, Ngai nĩ atũkinyĩria mũico atĩ maĩ nĩ tuona. Makenete na kuga nĩ manyotoretwo nĩ maĩ maya na nĩ makũmahũthĩra gũkinyanĩria ũrĩmi mũnini, mũingĩ ũkĩenda ũtambĩrio maĩ maya nginyagia mĩciĩ-inĩ. No nyende tũtambĩrio matũũra-inĩ tondũ tũngĩgĩtambĩrio mũndũ akĩhingũragĩre tũmaĩ twake nja rĩ, githĩ ndũkuona hau hana tũgũteithĩka mũno. Climate ya gũkũ tiyo ya kũrĩa kũngĩ. Gũkũ nĩ kũbũndĩte kũndũ kwĩna desert. Na kĩrĩa gũkũ twagĩte mũno nĩ maĩ. Andũ a gũkũ nĩ moĩ kwĩrutĩra wĩra. Na korwo maĩ no moneke, nĩ njũĩ nginya gũkũria no makũrie irio. Mũmbunge George Gachagua erĩte mũingĩ ũyũ ũhũthĩre maĩ maya na wĩigĩrĩrĩki na magitĩre mĩtambo ĩyo. Kĩrĩa twagĩte no maĩ. So, njokerie andũ a gũkũ ngatho mũno. Nĩ ngwenda mũrore mũrandi ũyũ wega mũno. Nĩgetha ona thirikari yona karĩa kanini tuona nĩ tũraramata tũgĩtia borehole ingĩ makorwo mena ngoro ĩyo ya gũtũhe. Augĩte nĩ mararanĩria na honge itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mathondeka maĩ ma ndobori mĩena ĩtiganĩte nĩguo kũng'ethanĩra na ũnyihu wa maĩ matheru. Rĩu tũrauga twambe tũke tũmĩhingũre, tũcoke tũmenye ũrĩa tũgwĩka last mile connectivity nĩgetha andũ arĩa makuhĩrĩirie gũkũ handũ ha gũkaga gũtaha maĩ haha, maĩ macio mathiĩ mĩciĩ na Ngai nĩ ateithĩtie. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rachel Fondo kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.